Ngatho cia mwanya muno thutha wa gwikorwo tukiri na mutaaramu wa ugima wa mwiri na tukimurika maundu matiganite megie mogwati ma kwirita. Riu ni twacokereria ni thaa 2 na ndagika 11 ni gukwirite ni tugukorwo twina Dennis na niwe mugeni witu rucini rwa muthenya umuthi. Dennis Mburu ni mutongoria wa mbeũ njithi. Ti rita ria mbere twanakorwo hamwe nake, ni twatanyite gukorwo twi nake last week, no ni undu wa maundu matiganite tutiakorirwo twi hamwe nake. Rucini twi hamwe nake na turarĩrĩria maundu matiganite megie mbeũ njithi, mbeũ njithi wa kirima, mbeũ njithi wa gũkũ bũrũri-inĩ, tondũ rĩrĩa tũkwaria ũhoro wĩgiĩ mbeũ njithi, mbeũ njithi nĩ mbeũ njithi yothe na tũtegũkorwo rĩngĩ tũgĩthutũkania. So long as wĩ mbeũ njithi nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte na twĩ nake rũcinĩ o rĩrĩ twatigaria thikũ ĩmwe kana thikũ igĩrĩ nĩguo ũgĩkorwo ũkĩrĩ na kĩririkano kĩa mbeũ njithi arĩa magĩkorirwo makĩgerwo ngero, angĩ magĩkorwo makĩũragwo, angĩ bamĩrĩ ciao nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ no matũraga moragia marĩ kũ, matirĩ monekana, matiũĩkaine kana marĩ muoyo kana marĩ Kenya kana marĩ mabũrũri-inĩ marĩkũ. Nginyagia ũmũthĩ kĩhoto kĩao gĩtikĩrĩ gĩa gĩthingatithio, na nĩkĩo twĩna Dennis rũcinĩ tũgĩkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte megiĩ mbeũ njĩthĩ o ũndũ ũmwe na ũtongoria. Karibu sana bwana Dennis Mburu, na no nyende ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri wa Kĩheo rũcinĩ. Thengiũ mũno bwana Francis, nĩ inyuĩ eroreri aitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndamũgeithia. Nĩ mũigo ndetwo Dennis na ndĩ mbeũ njĩthĩ, na mbeũ njĩthĩ othe mũkuhĩrĩri haha tũgĩe na ndereti hanini tuone harĩa tũkinyĩte na harĩa tũrorete. Thank you. Nĩ ngatho. Na rĩrĩa tũkwaria ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ, tondũ nĩ njũĩ kuma rĩrĩa twĩrĩgaine nawe nĩ njũĩ nĩ ũtũnganĩte nao, nĩ maranugunika, nĩ maranugunika na maroiga atĩa? Nĩ ũndũ wa thirikari ĩno kana? Ĩ o kũnugunika tu ũguo, nĩ maraigua me settled? Ah, matirĩ maraiganĩra, matirĩ tũraiganĩra. Ĩ harĩa kĩrĩa tũraigua tũtigĩtie nĩ kĩingĩ mũno, tondũ gũtirĩ mwena ngwĩciria wagĩrĩte. O mwena ũrĩa mũndũ athiĩ ũgakora gũikarĩte ũũ, gũikarĩte ũũ. Tũtirĩ tũra onokorwo mũndũ ndaiganaga, mũndũ wa thĩ ndaiganagĩra rĩ, he harĩa hakinyaga ũkaigua haha nĩ ngũhota maũndũ ũrĩa maikaire, no tũrĩ o bado. Okay, thank you Dennis. Na rĩngĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũmbeũ njĩthĩ ũyũ wa kĩrĩma, gũkũ kĩrĩma kũrĩa tũraigua kũrĩ na ũhoro wĩgiĩ ũnyui wa njohi, gũkũ kĩrĩma kũrĩa tũraigua kwĩna ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, gũkũ kĩrĩma kũrĩa tũraigua kũrĩ na ũhoro wĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri na maũndũ mangĩ matiganĩte. Mũmbeũ njĩthĩ ũyũ wa kĩrĩma nĩwe wakorirwo agĩcagũrwo, nĩwe wakorirwo agĩikia kura, agĩcagũra magavana, agĩcagũra MCAs, agĩcagũra ambunge, agĩcagũra maseneta. Nĩ ũrona atongoria aya ta maramũrũmbũiya ũrĩa kwagĩrĩire, kana we mbeũ njĩthĩ wa kĩrĩma, we wacagũrana ikara kando, after 5 years nĩ tũgoka? Ĩ aingĩ nĩ matũhũthĩrĩte ta ndaraca kuma mũrĩmo ũyũ aringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ rĩ, akahana ta ariganĩrwo ndaraca ĩrĩa yamũteithirie kũringa mũrĩmo ũrĩkũ. Mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Akariganĩrwo kũrĩa aumĩte mũrĩmo ũrĩa ũngĩ nĩkuo mũciĩ no akamĩbatara. Aingĩ nĩ matuĩkĩte a gũtũtiganĩria na kũriganĩrwo, tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa mokaga nĩgetha tũmathure rĩ, nĩ marĩ na ciĩranĩro nyingĩ mũno na ti aingĩ mahingĩtie iria ciĩho. Ngwĩciria hĩndĩ ĩyo no o ta ũrĩa mũirĩtu uhagwo nĩ kuhwo ũkauhwo, arĩkia kũhika rĩ, ona tũmahũa tũrĩa ararehagĩrwo na kĩrĩ tũgathira. Aingĩra box nĩ ũguo. Aingĩra nĩ ũguo. Ĩ kĩu aingĩ nĩ makoretwo magĩtũ ona ũguo kũhana kĩrĩma, ona maũndũ marĩa mekuo na maandamano na kĩ, nĩ ũrakora nĩ mbeũ njĩthĩ nyingĩ irahũthĩka. Na ona tũrahũthĩka nĩkĩ? Tondũ aingĩ matirĩ na mawĩra. Na aingĩ marakorwo nĩ andũ nĩ ũrabatara no ndũrĩ. No rĩu mũndũ agoka akona we rĩ, we nĩwe ũkũndeithia gũkinya handũ harĩa, no ũteithio ũrĩa arakũhe rĩ nĩ wa mũthenya ũmwe, ti wa thikũ igĩrĩ, nĩgetha rũciũ rũngĩ rĩ oke agũbatare. Dennis, nĩ ndĩrona matũra kwĩna bara ithũkĩte, nĩ ũrakora matũra nĩ marabatara gũthondekwo, you see, nĩ marabatara gũbiĩkwo, nĩ marabatara nginyagia ona motungata mangĩ mawabici-inĩ. We nĩ ũrona atongoria ta marerutanĩria, tondũ angĩkorwo barabara nĩ ĩthũkĩte rĩ, ndikuona onokorwo nĩ ũkũgĩra contractor wa kuma county ĩngĩ, nĩwona kũu thĩinĩ wa itũra rĩu ũguo kũrĩ na andũ marabatara mawĩra. Ĩĩ mekuo, na aingĩ nĩ ũiguaga makiuga ona magĩtwĩrĩra okorwo he handũ hena kamũradi akauga mbeũ njĩthĩ nĩ inyuĩ ngwamba kũhe, no rĩu mwoka harĩa wathiĩ wabici kũheo wĩra rĩ, ũthiaga hau nĩho wĩkagĩrio nja, ũkerwo nĩ tũrabatara kĩna, nĩ tũrabatara kĩna, tũrabatara mũndũ wĩna experience ya mĩaka 5. Kwaria ma aingĩ rĩ, ũngĩkorwo ũtarĩ wĩra ũgũkorwo ũrutĩte ũmenyi wa wĩra ũcio kũ. Rĩu ũgakora rĩu ekũrehe andũ a kuma kũndũ kũngĩ na wĩgwatia wa atĩ andũ aya matiũĩ wĩra tondũ matikĩrutĩte. Rĩu ũgakorwo na wĩra ũrĩa twaheo nĩ wĩra ũngĩ mũnini na nĩ andũ anini maheo, nĩ wa kũhata, kũrogota kĩ, wĩra ũgũgũteithia o mũthenya ũmwe na ndũgũgũteithia kĩrĩa ũgũthũkũma rĩ gĩtingĩhota gũgũteithia thikũ nyingĩ kana ũhote gũteithia mũruna waku ũrĩa ũngĩ wĩ thutha waku. Yeah. Na di Dennis, okay, ndiũĩ kana nĩ ngoretwo ngĩona ũũ ta rĩu heana mũciano na kũrĩa gwitũ Njoro nĩ ũkoraga kwĩna polytechnics ti ĩmwe ti igĩrĩ ti ithatũ, nĩ ũkoraga kũrĩ na ma supermarket ti ĩmwe ti igĩrĩ ti ithatũ, nĩ ũkoraga kũrĩ na ma colleges mangĩ ti ĩmwe ti igĩrĩ ti ithatũ, nona o ũndũ ũmwe na kũndũ kũrĩa kũngĩ gũtiganĩte. Nĩ ũrona ta ta mbunge mabatiĩ kwĩrutanĩria mamenye mbeũ njĩthĩ yakwa ward-inĩ yakwa nĩ mbeũ njĩthĩ 50 marĩkĩtie cukuru matirĩkĩtie, ndĩmatware gũkũ ũguo tondũ kwĩna mheshimiwa ũroigire atĩ mbeũ njĩthĩ matirenda gũcoka thukuru gũthoma vocational courses. Ndiũĩ kana nĩ ma, ndiũĩ niĩ. Aha, ũcio niĩ no njuge nĩ maheni. Ta rĩu ũngĩrora kwa mũhiano tũhũthĩre Kĩharũ kwa Ndĩndĩ Nyoro. Mũmbunge ũcio niĩ angĩkorwo nĩ wa gwitũ ingĩrĩ mũkenu mũno na nĩ njiguaga ta ingiuga athamĩrio kũu tondũ nĩ ateithĩtie mbeũ njĩthĩ mũno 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 a gwake. Ta rĩu ona polytechnics icio ona mathukuru maya arathondeka ambire akĩoya mbeũ njĩthĩ akĩmatwara vocations. Okorwo we wĩ bundi wa tairo, we wĩ bundi wa maĩ, wĩ bundi wa thitima, agĩthiĩ akĩmathomia magĩthoma kothi ĩyo. Agĩcoka rĩu agĩũka thukuru, thukuru ĩno ĩrenda renovation, ĩrenda ũũ, mabundi rĩ ndĩ nao. O arĩa oete agatwara kũrĩa rĩ no oire magĩũka makaruta wĩra ũrĩkũ. Ũkiuga atĩ mbeũ njĩthĩ ndĩrĩ willing kana ndĩngĩhota, no ũcio nĩ ekĩkĩte na gũgekĩka. Yeah. So nĩ possible. Very possible. Nĩ possible. Okay, thank you. Na rĩngĩ tũkiuma matũra-inĩ tũrona kwĩna ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, ũnyui wa njohi, and then ũgakora rĩngĩ mbeũ njĩthĩ ona kũrũgamia mĩciĩ nĩ ĩrarema ĩ tondũ ndarĩ wĩra. Nĩwona ndiũĩ we wĩ ta mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ ũngĩrorwo atĩrĩ ũndũ ũngĩ itũra rĩa gwaku rĩna ũhoro wĩgiĩ ũnyui wa njohi, nĩ atĩa tũngĩka tondũ tũtimanyĩte tũmatware njera? Aya nĩ ma brothers aitũ, aya nĩ sisters aitũ, tũngĩmateithĩrĩria atĩa tondũ njohi ĩno ũndũ wa mbere ĩrenderio na kwĩhithanĩra ti njĩtĩkĩrie? Niĩ kĩrĩa ingiuga tũngĩka nĩ kũmahe inclusivity, tũgerie kũmahe wĩra. Andũ aya maũndũ maya maingĩ mekaga rĩ ti atĩ mareka nĩ kwenda, angĩ nĩ kwaga gwa kwenda. Ũngĩhota mũndũ ũyũ ũmwe ũmũtware handũ kuma rũcinĩ ariuma nyũmba thinacara akinye wĩra-inĩ thaa 2 arute wĩra nginya 11, angĩkainũka nĩ gũtukire, mũndũ ũcio ndekuona mathaa ma gũthiĩ kũrĩa ndawa icio cirenderio kana kũrĩa njohi ĩno ĩrenderio. Na mũndũ ũyũ nĩ egũkorwo athũkũmĩte ciringi, nĩ egũkorwo ena mwĩhoko. Mathaa mau ma gũteanga aingĩ mareka ũguo nĩ gũkorwo me very idle. Na ndarĩ na hope. No mũndũ agĩkorwo ũmũthĩ nĩ athũkũma ciringi 500 na nĩ aramenya rũciũ ingĩroka nĩ ngathũkũma rĩ, kĩu ena mwĩho, kĩu ndegũkorwo akĩingĩria mwena ũrĩkũ, mwena ũyũ wa kũhũthĩra ndawa, kũnyua njohi, ona mathaa mau ndegũkorwo namo. No rĩu aingĩ ũrakora me hau nĩ agire wĩra, ndarĩ na wa gwĩka, ũgakora rĩu ona arona tu no thire mwena ũyũ kana athi mwena ũyũ, tondũ aingĩ nĩ matete kĩndũ gĩtwo mwĩhoko. Na mũtũrĩre tondũ nĩ arakĩona nĩ ngeretie, nĩ ndathomire, nĩ ngeretie ũũ, ndĩrathiĩ kũria mawĩra, ngĩra mawabici, ngĩingĩra wabici ĩno na ĩno na gũtirĩ mawĩra. Mũthenya wa ira rĩ nĩ tũronire thĩinĩ wa kanitha ũmwe gũkũ mũciĩ wa Nairobi kũrĩa kũrarĩ na atongoria, nĩ kũrarĩ na mheshimiwa Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper, nĩ tũrarĩ na ũrĩa warĩ Chief Justice no ũgwĩtwo Maraga, nĩ tũrĩ na gakundi keho ka atongoria nĩ marathiĩte gũkorwo makĩririkana mbeũ njĩthĩ arĩa makorirwo makĩũrwo nĩ mĩoyo yao thutha wa mũrũrũngano wa 2024, nĩwona kwarĩ mweri 25, na atongoria nĩ marathiĩ na mbere na gũkorwo makiuga makĩdemand gũkorwo kwĩna public inquiry into June 25 killings. Na ndiũĩ kana we nĩ ũrona ta okay, nĩ kaũndũ kahapenire, thirikari no gũtwĩrĩra ĩtwĩragĩra nĩ tũgũchunguza, nĩ tũgũchunguza. Kũrĩ na aciari makorirwo makĩũrwo nĩ mĩoyo yao na nginya I mean, ciana ciakorirwo ikĩũrwo nĩ mĩoyo na aciari nginya ũmũthĩ no marathingata, no marathingata. Ateti nĩ gũ sell, nĩ gũ flow, mara flow na ũhoro wĩgiĩ ũrĩa kwahanĩkire nĩguo makorwo makĩ gain mileage kana ũndũ ũroima thĩinĩ wa ngoro ciao. Na ũguo wauga niĩ ti othe, ngwĩciria nĩ namba nini mũno ya ateti. Ateti aingĩ mahũthagĩra Kĩhuhũkanio kĩrĩa gĩkuo kwĩguna. Na nĩ very sad rĩu ũgakora harĩ o mũciari nĩ ateire mwana, na mwana ũcio amũthomithĩtie nĩwe wĩ mwĩhoko wake. Ona ingĩ he matarĩ mona ciana ciao. No rĩu mũteti ũyũ tondũ nĩ arona hena platform, hena ka chance ga kũmenyeka makĩria, kũiguĩrwo tha, rĩu nĩkĩo mareyumĩria. O gũtuĩka o gacagaca-inĩ ĩyo no ũkoraga harĩ na handũ marateithia, no niĩ harĩ ingiuga ndĩ ta mbeũ njĩthĩ, aingĩ matĩkaga advantage wa kĩhuhũkanio kĩu, we ateithĩke, na arĩkia gũteithĩka rĩ, inyuĩ akamũriganĩrwo. Yeah. Nĩ tũronire gũkũ mũciĩ wa Nairobi hĩndĩ ya mĩrũrũngano, we tondũ gatiba nĩ ĩtĩkĩrĩtie andũ gũkorwo makĩrũrũngana, tũrona andũ maroiga, "Ĩ, ithuĩ tũrarĩhirwo mbeca," angĩ makoiga, "Tũtinarĩhwo mbeca, nĩ twetereire." You see, ndiwe ũngiuga atĩa ũhoro wĩgiĩ rĩngĩ mbeũ njĩthĩ gũtuĩka atĩ nĩ maroywo nĩ mũteti, magetĩkĩra kũingĩrio boxi, makanengerwo mĩtĩ ya macembe, mathiĩ magatabanie itha ũthũkangia wa indo? Rĩu wonawe Francis, ũngĩkorwo ndũrĩ na gĩa kũrĩa rĩ, nyũmba wĩ hakuhĩ kũhingĩrwo, mathĩna nĩ nĩmo maya marũrũnganĩte magũkorete rĩ, njũke ngwĩre tũthiĩ handũ hanaĩ hwaĩ-inĩ, nĩ ngũkũnengera ciringi 2000 rĩ, na nduma na nduma na mwĩhoko ũgwĩka atĩ nĩ ũgwĩtĩkĩ, onokorwo thĩinĩ waku no ũkuona kaũndũ gaka nĩ koru ndĩreka, no ũgacoka o kaũndũ kangĩ gagakwĩra atĩrĩrĩ, kaũririkania landlord hwaĩ-inĩ nĩ egũka, ndwĩrĩga kũrĩa mathĩna mũciĩ, ndwĩrĩga gũtũma kĩndũ kũhana kũhana onawe rĩ, ona wĩ mũndũ, ona ũgĩkorwo no ũndũ mũru ũreka, no ũkuona aca, reke tu njĩke ũmũthĩ nĩgetha hote ũmũthĩ ũgĩthire, rũciũ rwĩrĩ rĩ. No ndikuona wĩ ũndũ mwega andũ gwĩtĩkĩra ũguo. Kaba wĩtĩkĩre kwĩrutĩra kawĩra gaku kanini, ona wĩ wona ciringi 1 kana ciringi 2 rĩ, nĩ njega na nĩ ũkũmĩrĩa na thayũ gũkĩra ici ũrerirwo na wahota kwaga kũneo. Aingĩ nĩ ũrĩ makiuga hatirĩ kĩndũ merirwo, nĩ kwĩrĩrwo. Na mainũka marĩ agurarie. Ĩ, aingĩ ona marĩ ona mathibitarĩ-inĩ. Na nĩwona ona angĩ ona okorwo ũngĩ wĩ thibitarĩ, mũciari arĩ o mũciĩ na we ndwamwĩrĩte kũrĩa wathiĩ, na ta rĩngĩ ndahota rĩu egũbindwo oe gabũri gake endie mũhote kũrĩha kĩ? Thibitarĩ. Thibitarĩ. Rĩu ũrona nĩ o hathara makĩria yathiĩ. Kĩoguo ndikuona ũrĩ mũndũ mwega noguo ũguo ndakwĩra, aya atongoria aitũ nĩ ithuĩ marahũthĩra aingĩ, tondũ aingĩ gũtirĩ mũndũ weyumire werutire nyũmba akĩĩra atĩrĩ, "Thiĩ ũthũkie mũrũrũngano nĩ ũkũrĩhwo." No ũmwe mũndũ wĩna mbia na nĩ mũteti akona, "Reke njethe mbeũ njĩthĩ moke meke ũndũ," na no nona no rĩu rĩngĩ mũhoya twĩ mbeũ njĩthĩ tũtige gwĩtĩkĩra kũhũthĩka. Reke twĩtĩkĩre gũthiĩ kũrũĩra ihoto citũ, tũgĩkorwo nĩ ta maandamano makorwo mena thayũ ta ũrĩa makoragwo, tũtige gũthiĩ gũthũkĩrĩria. Kana okorwo ndũgũthiĩ kũu, we caria harĩa ũgũthiĩ, okorwo nĩ handũ hena mwako kana gĩbarũa, ũthiĩ wethe wone ciringi yaku, na ciringi ĩyo yaku ũkũmĩrĩa no nginya ũrĩrĩhwo. Ũngĩrutĩra wĩra mũndũ ona angĩaga gũkũrĩha, nĩ ũkũmũtwara igoti-inĩ ũkirĩmu mbia icio. No rĩu ici ciao, ici cia goons, matingĩkirĩmu. Kĩoguo kaba kĩrĩa ũthiĩte ũkoya na haki na ũkarĩhwo, ũgũkĩrĩa na thayũ mũingĩ mũno na wĩiganĩire ona gĩkĩ nini atĩ. Nĩ ma ha ũgwĩtia ũmbeca haha nĩ hekũritũha ũgũthiĩ gũclaim kũrĩo. Okay. Nĩ tũrona rĩrĩa rĩngĩ kwĩna mĩrũrũngano, nĩ tũrona andũ nĩ aingĩ, by the way, na rĩu ona gũgakorwo kwĩna timu andũ maroria, ũkũmenya atĩa goon? You see, nĩ gwatuĩka kwĩna mĩrũrũngano, ũkũmenya atĩa goon? Nĩwona haya rĩngĩ ũhoro wĩgiĩ kanitha, nĩ tũronire ũndũ ũrahapenera kanitha, kanitha nĩguo ateti marĩ kuo makaririkana, you see, na maũndũ mangĩ matiganĩte. Mũthenya wa Saturday kwarĩ na mahoya harĩa archives makũhera ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano, makũhoera maũndũ matiganĩte, makũhera ũhoro wĩgiĩ nginyagia bũrũri. Kanitha, we nĩ ũrona tũbatiĩ gũkorwo ũkĩ embrace Gen Z ũrĩa kwagĩrĩire na mĩmĩre, okay, ciana citũ twĩke ũũ, ciana citũ gũbatiĩ gũikara ũũ, you see, kana Gen Z onao matiraigua? Aca, kanitha rĩ, o ta ũrĩa ũtũbundithagia rĩ, ona Jesu rĩrĩa ciana ciagiragio gũthiĩ kũrĩ we rĩ, augire, "Rekei ciana ciũke kũrĩ." Reke ciũke kũrĩ niĩ. Kiugo kanitha no ta mũciari, nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtĩkĩria mbeũ njĩthĩ na ũgĩkorwo ũkĩmatetera mũno makĩria, tondũ rĩu nĩo kanitha wa rũciũ. Aya akũrũ rĩrĩa mekwehera rĩ, kana maremwo ona nĩ gũthiĩ kanitha rĩ, mbeũ njĩthĩ nĩyo ĩrĩkoragwo kanitha na Nĩyo ĩrĩkoragwo. Makanitha-inĩ maingĩ maitũ nĩ ũkora ona arĩa maashas aingĩ, arĩa marahũra ndarama, arĩa marabanga itĩ kanitha, othe nĩ mbeũ njĩthĩ. Kĩoguo niĩ nguona kanitha nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ raini ya mbere gũteithia mbeũ njĩthĩ na kũmatetera mũno makĩria. Ningĩ njuge kanitha ũyũ hĩndĩ ya ithurano iria ciĩrĩga rĩ, kanitha noguo watũreheire andũ aya. Na mũndũ arehetwo kanitha na kĩrĩa auga rĩ, nĩ wĩmwĩtĩkagia mũno mũno, tondũ kũu nĩkuo ũthiĩte mwĩhoko na wĩtĩkio waku rĩ. Ũguo o ũguo moire ikinya rĩu rĩa gwĩtĩkĩria atongoria aya mathi kũu makamahe platform matũiguithie na matwĩrĩre rĩ, nĩ ĩkorwo ĩ nayo o mũraini-inĩ wa mbere kũmaririkania na gũtũtetera ona ithuĩ, kũmera andũ aya rĩ aitũ rĩ mahana mahana, na tondũ nĩ makoretwo kanitha-inĩ na ti kanitha nyingĩ cikoragwo na andũ ũru. Ũngĩona mũndũ ũrathiĩ kanitha rĩ, nĩ mũndũ mwega. Kĩoguo kanitha ĩyo andũ aya nĩ andũ ega na mena ũhoti na nĩ megwĩka, kĩoguo na inyuĩ rĩ ĩtĩkĩrai kũmahe kanya thĩinĩ wa kĩ wa ũtongoria-inĩ wanyu. Nĩgetha tũkwamba gwĩkĩrwo ũroro hanini, wona twacokereria hena minister wa labour ũgwĩtwo Ruku, nĩ arathiĩ na mbere na gũkorwo akiuga gũkorwo kwĩna mbeũ njĩthĩ makorwo makĩ embrace dialogue. Ndiũĩ kana hihi thirikari yanakorwo created platform ya mbeũ njĩthĩ kwĩna dialogue, na makĩria ma ũguo rĩrĩa kwĩna mĩrũrũngano ũhoro wĩgiĩ sector ĩyo kwĩga kũrĩ kĩũrwo nĩ kĩmanjĩka kĩa 3 billion shillings. Mbeũ njĩthĩ nĩo conductors, mbeũ njĩthĩ nĩo drivers, mbeũ njĩthĩ nĩo marathambia ngari ici, nĩo marathondeka nginya graffiti ngari kũrĩa thĩinĩ ũrĩa ĩthondeketwo wega na sounds na whatever. Ndigwĩciria kwĩna andũ akũrũ mũno, nĩ mbeũ njĩthĩ, na nĩ wona twacokire twambe tũikĩrie, na makĩria ma ũguo no tũgũikia maitho mbeũ njĩthĩ mangĩteithĩka atĩa wona gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ technology, at least ũhoro wĩgiĩ mĩeke ya mawĩra. Twĩna Dennis Mburu, nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ. Nĩ thaa 2:28, reke twambe tũikĩrie, na wona twacokereria tũrĩ o hamwe nake. Ĩno nĩ ceceni ya Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Mũrabatara indo cia kũhunjia ona kana cia kwanĩrĩra, Smart Search Limited nĩkĩo kĩhonia gĩaku. Smart Search Limited nĩ nduka wa wendia wa indo ciothe cia kwanĩrĩra kana cia kĩhunjio, magĩkwenderia microphone mĩthemba yothe hamwe na stand ciacio, speaker cia ikĩro ciothe nĩcio full range, mid range, bass na monitor speakers hamwe na stand ciacio. Ona ningĩ no marakwenderia indo cia kũina nĩcio keyboard, guitar, drum set, violin oro ũndũ ũmwe na generator cia mĩthemba yothe. Makoragwo Nairobi Kamae Road kũrigania na Lucky House. No aranĩrie na Smart Search Limited kũgerera nenda ciao cia ũkinyanĩria, kana ũmahũrĩre thimũ kũgerera 0720 046 100 kana 0739 046 100. Smart Search Limited, your trusted sound partner. Ũyũ rĩ ndĩramwĩra eherie arenda kweheria ngari, angĩkorwo ndũĩ gũtwarithia ngari ĩ gotaiguĩte ũhoro mwega wa Jewel Driving School, ĩni ĩ harĩ ũguo Jewel Complex 5 floor igũrũ. Mũtugo wa ũtereba mwega na ũmenyereri barabara-inĩ wambagĩrĩria na kwamũkĩra ũrutani mwega wa ũtereba thukuru-inĩ mwega ũrĩ na arutani akinyanĩru na akindĩrĩku. Thukuru wa Jewel Institute of Advanced Driving tũĩkaine nĩ kũruta matereba a gĩkĩro kĩa igũrũ marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene barabara-inĩ. Jewel Institute of Advanced Driving tũrutanaga ũtereba wa ikĩro ciothe. Class A nĩ ũtereba wa bikibiki na tuk-tuk, Class B ũtereba wa ngari nini, Class C ũtereba wa marori na Class D nĩ ũtereba wa ngari cia ũkui wa mũingĩ. Ũrutani witũ wa ũtereba nĩ wa kũrũmanĩrĩra na mũtaratara mwerũ wa NTSA, na warĩkia kothi tũgagũteithĩrĩria kwĩgĩra na smart driving license. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria ndũkamaĩrĩrie gũtũcerera wabici-inĩ citũ Roysambu nyũmba-inĩ ya Jewel Complex ngorova ya gatano barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway kũrigania na TRM, kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0703 164 003 0703 164 003. Jewel Institute of Advanced Driving, drive with confidence. Gwĩceka tabarĩra ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩgũkinyĩra kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ rĩu nĩyongereirwo wathi mwerũ o mũthenya wa Monday gacunjĩ ga kiumia. Isaiah 41 kamari ga 11 gakauga atia atiriri andu othe aria maurigitwo maragukirira othe ni magaconoka. Tuesday kanitha witũ muoyo wa gutura niguo nie nyendaga uninyunyizie maji Bwana muti-ini muti-ini. Mimi ni muzabibu, baba ni mukurima, mimi ni Masai, mimi ni matawi. Na oho tũgathoma Gĩthwaĩri Wednesday nĩ wendo na mĩciĩ. Atĩ mũrata wakwa akanjĩra atĩ macemania na mũtumia wake rĩa mbere na akĩhika. We no ũhike na date ya mbere? Ai nĩ ngũinũka na mũndũ ũcio na ũtũtue mũciĩ wambĩrĩrie mũthenya ũcio. Why not? Neo Thursday Mucene edition na oho tũgatonya irebe-inĩ kũmenya nĩ mũini ũrĩkũ rwĩmbo rwake rũratongoria wiki ng'ima tabarĩra-inĩ ya Gwĩceka nĩguo tũkamũrehera mĩtambo-inĩ ĩno nayo nĩ mwaki mũno. Tabarĩra ya Gwĩceka kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ o kinyagia thaa 1 mwambĩrĩrio nginya wa kana o kiumia na MC Kĩhenji wa Gĩtawa na DJ Salvi. 70. Yes. Hagire tumana tundu. Akĩrĩ Ngai. Gwĩceka gũkũ gwa Kĩheo TV kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Njĩtagwo Madam Salome Waithera. Niĩ nĩ niĩ principal wa Jewel Technical College. Mũthikĩrĩria wakwa we ũtũthikĩrĩirie mũciari kana mũndũ ũngĩenda gũthoma college kana mũrutwo ũrarĩkirie college na ũranyita grade oro yothe kuma ĩrĩa njega mũno kinya ĩrĩa the lowest, all of you we welcome thĩinĩ wa Jewel Technical College kũrĩa tũthomithagia technical courses, tũheanaga diploma, certificate na artisan. Mũndũ wothe angĩkorwo atigĩire cukuru, you dropped out of school nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe kana kĩngĩ, onao nĩ tũrama encourage. Kwĩna courses tũobaga cingĩmateithĩrĩria tũkamathomithia skills mũndũ angĩhota kwĩyandĩka kawĩra kana ona gwĩteithia mũtũrĩre-inĩ. Courses cia imwe iria tũthomithagia nĩ electrical engineering, nĩ kũrĩ na plumbing, nĩ kũrĩ na masonry wĩra wa gwaka na mahiga, nĩ kũrĩ na cosmetology ĩrĩa tũthomithagia andũ gũthondeka njuĩrĩ, maũndũ ma ũthaka, nĩ kũrĩ na hospitality kũrĩa tũthomithagia andũ maũndũ ma kũruga, gũthondeka, na andũ arutwo aitũ marĩkia nĩ makoragwo marĩ tũkamekĩrĩra graduation na makagĩa na certificate. Nĩ tũmethagĩra attachment thĩinĩ wa kũndũ gũtiganĩte na marĩkia hihi mũndũ angĩka attachment yake wega akandĩkwo ta intern. Tũrĩ na short courses thĩinĩ wa technical courses icio twagweta, nĩ kũrĩ na short courses ciĩkaga wiki 2, mweri 1, mĩeri 3 iria mũndũ angĩhota gwĩka na agĩe na skills. Nĩ tũthomithagia ruga citiganĩte, nĩ tũthomithagia Korean language, tũthomithagia German language na nĩ tũthomithagia Gĩthũngũ. Mũndũ ũtahotete gwĩka Gĩthũngũ, andũ mokĩte gũcera gũkũ bũrũri-inĩ matoĩ Gĩthũngũ, nĩ tũrĩ na courses icio cia Gĩthũngũ na mũndũ no oke eyandĩkithie. Ũngĩenda gũtũcerera ithuĩ tũkoragwo thĩinĩ wa building ĩtagwo Jewel Complex kũrĩa Roysambu. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere, namba cia thimũ nĩ 0701 3071. Jewel Technical College, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ĩno nĩ ceceni ya Kĩheo TV kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Nĩ twacokereria oro rĩngĩ twĩna Dennis Mboro arĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ, na nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ waku ũthiĩte na mbere na gwĩkorwo ũgĩikaranĩtie hamwe na ithuĩ. Na tũtathiĩte break, Dennis, nĩ tũkugĩte wona twacokereria nĩ tũgũikia maitho tũkorwo tũgĩtaũkĩrwo nĩ ũhoro wĩgiĩ dialogue. Ndikana dialogue nĩ ĩkoragwo ĩ thĩinĩ wa bũrũri, dialogue, tũgĩe na dialogue ona mũciĩ, tũgĩe na dialogue, tondũ kũringana na Ruku CS wa Labour aroiga atĩ mbeũ njĩthĩ, ĩtĩkĩrai tũgĩe na dialogue, dialogue, dialogue. Ya ndiũĩ kana nĩ gũteithia. No tugerie, to mageria nĩ mahota. Magerie nĩmo Ona mahota. gũtuĩka maita rĩrĩa hau gabere rĩrĩa tũgeretie rĩ, maumĩrĩra marĩa maumĩrĩire, hatirĩ maumĩrĩra tuonete ma ũteithio, tondũ ona tuga dialogue, ũkoraga no atongoria nĩ mathiĩ, nĩ maikara, nĩ manyua cai, nĩ moya ihinda rĩao, no thutha-inĩ rĩ, ũgakora hatirĩ kĩhonia moka nakĩo. Kĩoguo nĩ no njuge no ko hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twakĩgeretie dialogue nĩ yaremire, no rĩu no yũke ĩteithie. No nayo ũndũ ingĩsisitiza na njuge atĩrĩrĩ, handũ hothe hagĩa na dialogue rĩ, reke gũtuĩke maũndũ marĩa mathiĩ maiguithanĩrio rĩ, nĩ mahingio. Gũtigatuĩke tu no ciĩranĩro, ciĩranĩro. Na ona ithuĩ rĩu mbeũ njĩthĩ marauga matirenda ciĩranĩro ingĩ, marenda action, marenda ciĩko, to tũtinde tũkĩaria mathaa 5, 6, ũhoro ũcio ũrĩre. Kaba twarie ndagĩka 5 na ũndũ ũcio ũcoke kũhingio. Okay, Ruth Kamau twĩ nake na ngona timu mũthĩ nĩ nene. Twĩna Tabi wa Gĩakanja, ona kĩranjĩra twĩ hamwe mũno. Kamau Msenangu nĩ twamuona e Gatũndũ South. Twĩna Peter wa Gacoco Kĩgumo, twĩna Matũ wa Gĩkũyũ Gatune, onake agatwĩra nĩ arathikĩrĩria. Ngwĩciria ona Matũ nĩ mũmbeũ njĩthĩ, o ũndũ ũmwe na Geoffrey Kathiru Jeff Asante kuma Kamwangi Gatũndũ North. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Paul Ngugi wa Gĩbaũ-inĩ, ningĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũrĩithi Chuka nĩ atũgeithia mũno, mũndũ ũgwĩtwo Honorable Suzy Mhesh twĩnake, Buda wa Maĩ e kũrĩa Elbago, na Sante Samuel Maina Mataiga, ũndũ ũmwe na Ngugi wa Mũrico na mwenyewe nĩ ngatho. Mũrĩithi Chuka asante. Kamũtiria Igamba Ng'ombe na gatwĩra twĩ hamwe mũno mũno. Sami yule muhumble sana, thank you mũno. Na Sami, tutakutafuta ta wewe, ũndũ ũmwe na by the way, Sami nĩ tũkũmwetha nĩ ũndũ wa ũthũkangia wa indo Nairobi. Ageithĩke mũno. Ũndũ ũmwe na Esbon Mwangi e kũrĩa Kagio Kirinyaga. John Wateri nĩ twamuona, o ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Apostle Juliet Mushiri e Gĩthũrai. SMS nĩ nyingĩ mũno ici ciothe. Beti wa Kasarani Nancy, mũndũ ũgwĩtwo VDJ Flex Kenya, onake nĩ twamuona, asante sana. Nĩ tũrĩ na John wa Inda, Beti wa Kasarani, aya othe maratwĩra tũratwarithania nao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. O rĩrĩa gwakorwo kwĩna mĩrũrũngano, ta rĩu mĩrũrũngano ya Gen Z, gwakĩrĩkana atĩ 3 birioni nĩ irorwo, 3 birioni ikora, 3 birioni ikanyua maĩ, na ũgakora kila kĩndũ nĩ kĩarũgama tondũ kwĩna mĩrũrũngano nona. Na ndiũ Dennis, kũringana rĩngĩ nawe, nĩ atĩ tũngĩka atĩ rĩrĩa gwatuĩka ta rĩu nĩ nyonaga mabũrũri mangĩ, rĩrĩa kwĩna mĩrũrũngano mĩgithi no ĩrathiĩ, rĩrĩa kwĩna mĩrũrũngano, tondũ kwĩna designated places harĩa andũ mabatiĩ gũkorwo makĩrũrũnganĩra. Ndiũ gũkũ Kenya, ndiũ kana no tũkinye hau, kana he ũndũ tũngĩka tũkuhĩrĩrie? No tũkinye hau gatiba kangĩbuatwo na watho, tondũ gatiba nĩ getĩkĩrĩtie mĩrũrũngano, na mũgĩka mĩrũrũngano nĩ mwagĩrĩirwo mũkaribota kwĩ borithi, mũkauga mũthenya mũna tũreka mĩrũrũngano na tũrathiĩ hana na hana. Na nĩkĩo wonaga ona kwĩna borithi. No rĩu thĩiniĩ wa thirikari itũ rĩmwe nĩ ũkoraga borithi rĩrĩa moka rĩ, o magĩrĩirwo magitĩre, mamũgitĩre inyuĩ mũreka mĩrũrũngano, magitĩre biacara cia arĩa angĩ, tondũ o matirĩ mĩrũrũngano-inĩ, matirĩ pati yanyu, na magitĩre mũndũ wothe ũngĩũka kũingĩrĩra mũrũrũngano wa na mũrũrũngano ũkorwo wĩ wa thayũ, na mũthiĩ okorwo nĩ wabici na mwathiĩ gũtwara mateta manyu rĩ, mũthiĩ we. No rĩu gũkũ kũringana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo rĩ, gũtithiĩte ũguo. Na ndiũĩ nĩkĩ nĩ thirikari yagĩrĩirwo kuoya ikinya rĩu na ĩrore nĩ harathiĩ ũru, tondũ ũrĩa tuonaga ũthiaga ũkona rĩu nĩ gwakinya handũ nĩ kwaumĩra bunjo. Bunjo ndĩagĩrĩirwo, mĩrũrũngano yothe ĩkorwo ĩ ya thayũ. Rĩu bunjo ĩno ya ĩho rĩ, ti atĩ katiba nĩ ĩmĩregete, na nĩkĩo ũkoragwo na mũthigari akũhe we ũgitĩri, ahe ũrĩa ũngĩ wĩna biacara ũgitĩri, na mũndũ ũngĩ ũngĩũka kũingĩrĩra mĩrũrũngano ya no rĩu ũgakora rĩu tiguo kũhana. Na ndikĩũĩ rĩu gũthiaga atĩ, tondũ rĩu ũkoraga nĩ gũkwambĩtie ona mĩingĩ ũkĩra mathaa ma rũcinĩ rĩrĩa mĩrũngano yambia, gũkorwo na thayũ na biacara cirathiĩ o kawaida. No he hĩndĩ ikinyaga gũgatuĩka nĩ hĩkĩkĩ na hau nĩho ona hathara yumagĩra. Na ithuĩ ona twĩ mbeũ njĩthĩ, ona ithuĩ rĩrĩa tũrathiĩ kũrũrũngana gwĩtia haki itũ, tũtingĩkorwo tũkĩenda ũguo, tondũ hathara rĩ, onokorwo nĩ nduka yaku ĩigĩte nĩ thimũ ũrendia rĩ, wathiĩ hathara na ndĩrarĩ customer waku na tarĩngĩ nĩ ũranyendagĩria kĩndũ kĩega, rũciũ ngenderio nũ? Kĩoguo nĩ hagĩrĩirwo harorwo hau hathara ĩyo wamenya ti hathara nini, nĩ hathara nene na nĩ kĩeha mũno kuona ona thirikari o ĩrĩa ĩrarĩhwo magoti rĩ, ndĩrahota kũgitĩra andũ acio na ĩna ũhoti. Ta rĩu ona finance bill ĩrĩa ĩrĩga kũhĩtũkio rĩ, nĩ mongereire kĩgĩna kĩnene mũno kĩa national security, so ndikuona mangĩkorwo na kĩgwatio gĩothe gĩa kwaga kũhe security biacara citũ na kũgirĩrĩria hathara ĩyo ĩroneka. Tondũ ona hathara ĩyo yoneka rĩ, igoti mũthenya ũcio rĩ, ona rĩo rĩtikũhota kũrogoteke, kĩoguo no hathara ona mwena wao. Tondũ ndona ta rĩu ũrathiĩ Nairobi ũgakora hena kũndũ gwathũkire, ndigwĩciria kũripwo nĩ gũgũ take time. Hena mũndũ nduka yake yothe ya computers, laptops ciothe nĩ ciathirire. Kũrĩ na mũndũ rĩngĩ indo ingĩ ciakũrĩ igĩthũkanga, ndakorirwo agĩthiĩ wĩra na maũndũ mangĩ matiganĩte, na gũkerĩkana atĩ aya ti arũrũngani makorirwo makĩiya indo, ti arũrũngani marathũkangia, nĩ magoons nĩwona. Na rĩu ndiũĩ tũngĩka atĩa atĩ nĩguo thirikari ĩkĩhote gũkorwo ĩkĩng'ethanĩra na goons ũrĩa gũkĩagĩrĩire, nĩwona, tondũ nĩ maroywo nĩ CCTV, nĩ mararagĩrwo nginyagia nĩ maabithaa a borithi, nĩwona. Ndiũĩ ta mbeũ njĩthĩ, tondũ mbeũ njĩthĩ no mena biacara, tondũ ndigwĩciria kwĩna andũ akũrũ taũni. Mbeũ njĩthĩ icio nĩ biacara cio irathũkangio, nĩo makombete marũni, nĩ marateng'erio nĩ mabengi na maũndũ mangĩ matiganĩte. Nĩ ũrona ta thirikari ĩna ũthayũ, thirikari nĩ ĩra relax mũno mũno. Ũũ nĩ ng'ania nĩonekana CCTV nĩ akuĩte ma laptops na ndarĩ arakinyĩrwo. Ĩĩ, hau thirikari nguga nĩ ĩragonderera mũno, tondũ ona ũngĩrora ta rĩu hĩndĩ ĩno he mũmbunge ũrĩa wĩrĩga kũragwo harĩa kwĩ City Mortuary, Ngong Road, within mathaa 24 he andũ manyitĩtwo nĩ kamera na kĩ. No rĩu hoka haha ona gũtathirĩte mathaa 2, ngwĩciria ona he andũ marĩ live hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩno kũroneka goons maronekana, tondũ tũgĩthiaga maandamano na thimũ na kĩ, evidence ĩho nĩ aronekana nĩ thimũ ĩno na ĩno na ĩno na ĩno, no ũkaigua nĩ hanina mũthenya ũmwe thikũ 2 ũyũ atarĩ areka atĩa, atarĩ aranyitwo. Ta rĩu nĩ ũkuona ona maandamano maya merĩga, na it's so sad atĩ goons makuĩte mĩtĩ ya icembe, na ũmenye maandamano ndwagĩrĩirwo gũkua silaha yothe, tondũ wathiĩ na thayũ kĩguo ndwagĩrĩirwo gũkorwo na itharaita o rĩothe. No rĩu wakora aya goons me gatagatĩ wa borithi, borithi matirateng'erania nao, marateng'erania na arĩa mũndũ wĩna bendera, mũndũ wĩkĩrĩte mask na mũndũ wĩna gathimũ ga kĩu. Hau nguona thirikari nĩ ĩgonderete mũno na nĩ yagĩrĩirwo ona twĩ o ta raia nĩ tũgũkũmĩra ĩtũhe security, tondũ hau nĩ kuonania ndĩratũgitĩra ithuĩ, tondũ angĩkorwo ĩratwarana na ũrĩa wĩna matharaita rĩ, ĩgateng'eria ũrĩa ũtarĩ matharaita rĩ, ĩrakĩheo ũyũ ũtarĩ matharaita na nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo akĩheo ũgitĩri rĩ, ĩrakĩruta wĩra ũrĩkũ? Hau nguona nĩ ĩgondereire mũno na nĩ magĩrĩirwo gũcenjia. Na Dennis, maita maingĩ tugaga biacara iria ciĩ Nairobi kwaria mati nyama kĩma ti Gĩkomba ti kũ, nĩ cia rũthiomi rũrũ tũraria, nĩwona, koguo nĩo marathiĩ hathara ya mabeca maingĩ. Na rĩngĩ thirikari kwaga gũgĩkorwo ĩkĩgitĩra biacara cia andũ aya, ndikana nĩ kuga okay aya kĩmagĩikare ũguo makiumĩte mwena ũrĩa makiumĩte, kana thirikari ndĩbatiĩ gũthutũkania, kana wĩ wa mũrima kana wĩ waku ũgitĩra ũrĩa gũbatiĩ. Hau ndĩagĩrĩirwo gũthutũkania, na tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩhaga igoti. Ũgĩthiĩ kũrĩha igoti harĩa na ndirikane kaũndũ ingĩariganĩrwo kũririkania andũ tũtigĩtie rĩu thikũ 7, mũndũ ũtacoketie returns ciake cia KRA akorwo acokia kumania hau nĩ ũkũhũrwo nĩ fine. Ũngĩthiĩ rĩu ũhingũre poto yaku ĩrĩa ya KRA, hatirĩ handũ ũragio wĩ wa kabira ĩrĩkũ, wĩ wa kĩrĩma kĩrĩkũ, kana wĩ wa mwena ũrĩkũ. We ũragio we wĩ mũkenya kana ndũrĩ mũkenya. Ũrutaga wĩra waku, ndũragio ũraruta wĩra mwena ũrĩkũ. Nĩwe kĩoguo angĩkorwo hau ũkĩrĩha igoti ndũrathutũkanio rĩ, kĩoguo igoti rĩrĩ rĩkĩhũthĩka rĩ, onawe ndwagĩrĩirwo gũthutũka, twagĩrĩirwo gũkorwo ithuothe o ũrĩa ĩratwĩkĩra gĩkabũ kĩmwe tũkĩrĩha igoti rĩ, ona igoti rĩrĩ rĩkĩhũthĩka rĩ, tũkorwo twĩ gĩkabũ kĩ Ona biacara ona ũguo ũrauga andũ aya itũ rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũkoretwo rwĩna biacara nyingĩ thĩinĩ wa Nairobi Gĩkomba naku, no nĩ ũrathiĩ ũgakora ona aruti aingĩ a wĩra rĩ nĩ akuma mĩena ĩngĩ ya bũrũri. Kĩoguo ithuothe wahutia biacara yakwa rĩ, wahutia biacara ya mũkenya, tondũ arĩa nyandĩkĩte rĩ nĩ akuma mwena ũngĩ, o acio nyandĩkĩte he andũ angĩ mandĩkĩte kana maramategemea no akuma rũrĩrĩ rũngĩ. Kĩoguo ithuothe rĩ biacara ĩyo yakwa ũgakora ĩra ĩihũrĩte kabira yothe, no tũrauga nĩ ya mũke. Na nĩ ũndũ ũrĩa ona wa gũkenania na Gen Z na nĩ mbeũ njĩthĩ marauga me tribeless, matirĩ na kabira. Noguo noguo nĩguo thirikari yagĩrĩirwo ĩgĩka ũndũ ndĩgakorwo ĩgĩthutũkania, we wĩ wa mũhĩrĩga ũyũ, wĩ wa we, bata nĩ we wĩ mũkenya. Ĩĩ, inyuothe kamũiganania, okorwo nĩ security mũkaheo ũndũ, okorwo nĩ services, okorwo nĩ bara, nĩthiĩ kũrora bara ĩno ĩ mwena wa Rift Valley kana ĩ mwena wa Mombatha, tondũ yothe nĩ ya mũkenya na nĩ arĩhĩte igoti rĩ, tũkaigananio ithuothe. Yeah. Na rĩngĩ tũgĩtigana na ũhoro ũyũ wa mĩrũrũngano, nĩ tũrona atĩ o mwĩcimu agĩthiĩ handũ ena magoons, agĩthiĩ onokorwo nĩ mũcam, onokorwo nĩ kanitha ena magoons. Nĩwona ndiũĩ nĩ mbica ĩrĩkũ maratũcorera atĩ mwecimiwa ndangĩthiĩ na mũrangĩri wake, arangĩri erĩ kana atatũ kana ũmwe, ena gĩkundi kĩho kĩa andũ magoons mena matharaita, atĩ just in case mwecimiwa ũrĩa ũngĩ nake no ahane ta mekũng'ethanĩra, magoons makaingĩrĩra. Nĩ mbica ĩrĩkũ tũkoragwo tũgĩcorerwo? Ĩyo nĩ mbica njũru mũno, tondũ mũndũ ũyũ ona nĩ aronania angĩkorwo aingĩ magĩũka gwĩka campaign rĩ, matikoragwo ona magoons kana ona security, no rĩrĩa arĩkia gũthurwo nĩguo areka atĩa? Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ aratwĩraga nĩ mũndũ witũ, nĩ wa gwitũ, nĩ wa mũciĩ, tũtamũcagũrĩte, nĩkĩ gĩkĩ gĩacenjia mũno athiĩ kũrĩa? Rĩu angĩ ũgakora tuge nĩ taka pride kana ndingĩhota gũtarĩria nĩkĩ, no nĩ mbica njũru mũno, tondũ rĩu o andũ aya wahũthĩrire magũteithie ũkinye hau rĩ, rĩu ũramahũthĩra gũthũkia, tondũ ingĩ ũkoragwo gũthũkanĩria ũyũ, tondũ nĩ maikanĩria mĩario, ũyũ nĩ eka ũũ no ũgetha kĩ. Na mbeũ njĩthĩ rĩu nyingĩ, tondũ mbeũ njĩthĩ nĩo me hinya, ona rũrĩrĩ-inĩ rwitũ rĩ, wakoraga andũ anini mbeũ njĩthĩ nĩo matũmagwo mbara tondũ nĩo mena hi. No rĩu tũngĩcoka thĩinĩ wa history itũ wega, hĩndĩ ĩyo mbeũ njĩthĩ yatũmagwo mathiĩ he rũrĩrĩ fulani, mathiĩ matahe moke matũrehe, kana mathiĩ kũgĩra kĩrĩa twatahĩtwo gwitũ. Kĩguo tũrateithĩka ithuo. No rĩu aya ũrakora we aramũkua mũthiĩ mũmũteithie kũmũrũĩrĩra, na mwarĩkia kũmũrũĩrĩra we ateithĩke, inyuĩ mũtigwo thĩna thĩna-inĩ. Thĩna, tondũ ona ũngĩthiĩ ona wĩ aya goons kana ũthiĩ ũnyitwo na kĩ, ũyũ ũgũkũrĩhĩte kana ũrĩa ũgũkwĩrĩte mũthiĩ nĩ akwehera, nĩ agũtiganĩria, tondũ ti ũndũ mwega ũgũtũmaga wĩ wĩke. Kĩguo ĩyo nĩ mbica njũru mũno na nĩ gĩconoko, tondũ ona ingĩ ũrakora nĩ a rũrĩrĩ rũthimi rũrũ tũraria na nĩ a gũkũ kĩrĩma-inĩ. Na ũguo ti wega, handũ ha matuoe magĩthiĩ harĩa metha-inĩ ĩrĩa kũrathiĩ kũgayanĩrwo mawĩra, harĩa harathiĩ gũthũkũmwo, hau matiratũririkana, maratũririkana o rĩrĩa harendekana gwĩka ũndũ ũtagĩrĩire. Yeah. Na rĩngĩ thirikari ĩngĩkorwo ĩkĩ-engage atĩa rĩu mbeũ njĩthĩ in meaningful programs, nĩguo atĩ tondũ mbeũ njĩthĩ ũyũ ararũrũngana tondũ ti mũkenu, nona ararũrũngana tondũ nĩ araigua hena pressure ĩho, ndio thirikari nĩ atia ĩngĩka? Kana nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a, kana nĩ ya Naikuru kwa gavana Susan Kihika, kana nĩ ya Tana River, kana nĩ yakũ, mabatiĩ gwĩka atĩa mangĩũka nakĩ rĩngĩ? Tondũ we Dennis, we nĩ ũkoretwo ũkĩaria na mbeũ njĩthĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ ũrona atĩ mbeũ njĩthĩ mangĩheo gaka, mbeũ njĩthĩ mangĩkuruhanio haha, bas at least nĩ maiganĩra? Hena maũndũ matiganĩte na ngombe. Ũndũ wa mbere nĩ gũthikĩrĩrio. Onawe ũkĩarĩria mũndũ nĩ wendaga gũthikĩrĩrio, onao magĩũka gũtwarĩria rĩ, nĩ mendaga andũ a gũtũthikĩrĩ, nĩkĩo ũkoraga makĩmobilize andũ moke mĩcemanio yao mamathikĩrĩ. Kĩguo ũndũ wa mbere, thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũthikĩrĩria mbeũ njĩthĩ, ĩthikĩrĩrie kĩrĩa mare gĩ kĩega kana gĩ kĩũru. Kwĩragwo ũthikĩrĩrie mũndũ nĩgetha ũcoke woe kĩrĩa kĩega arauga na kĩrĩa kĩũru. Ũndũ wa kerĩ nĩ kũgĩa inclusivity. Rĩu nĩ njũĩ no ũmake mũno no ũngĩthiĩ wabici ya youths, niĩ nĩ hotete gũthiĩ ona hĩndĩ ĩno CS arĩ Ababu na Mwamba, nĩ ũgũkora nĩ wabici ya mbeũ njĩthĩ na ĩratetera mbeũ njĩthĩ, no aingĩ arĩa mandĩkĩtwo kũu ti mbeũ njĩthĩ. Mũgambo wao ũngĩkĩiguĩka atĩa? Kĩu akorwo na thirikari ĩrauga twĩna wabici ya mbeũ njĩthĩ nĩtũramateithia, no arĩa marathiĩ harĩa metha-inĩ kũgaya thani ĩno ya mbeũ njĩthĩ ti mbeũ njĩthĩ. Kĩoguo mekũgaya marĩcoka kũririkana iria ciratigara rĩ tũnini rĩ nĩtuo meku hey tũkũgaya na nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ci cia mbeũ njĩthĩ, reke manyite kĩ moe indo ici. Ũndũ ũngĩ hena program ciĩho ta rĩu na he ĩno program yambĩtio nĩ the retired President Uhuru ya nĩ mtaani ya Kazi Mtaani. Kazi Mtaani. Nĩ njiguĩte by next month nĩ ĩgũcoka, na that was one. Kwĩna njĩra nyingĩ mangĩka atĩ ta rĩu ona ĩno ĩrakwo ici cia nyũmba manyũmba boma yangu na kĩ, I guess 70% tondũ uthi nĩo aingĩ na nĩo mena hinya wa kũruta wĩra, nĩ magĩrĩirwo gũkorwo me included. Okay, wow. Gwĩciria o mũmbunge kana o county o county nĩ agĩrĩirwo gũkorwo gũka na initiative. Mawĩra maya mekuo ma development ma thirikari rĩ, ona nĩ ĩtige gũka na ũndũ ũngĩ mwerũ ũtarĩ ho. Maũndũ marĩa meho already rĩ, ĩgĩe na inclusivity ya mbeũ njĩthĩ. Na hĩndĩ ĩyo twakipu mbeũ njĩthĩ, mbeũ njĩthĩ ti atĩ nĩ wĩra maregaga na ti atĩ nĩ hinya matarĩ, nĩ kwagaga magaga chance ĩyo. Kĩu tũngĩ create handũ mekuona chance ya kũruta wĩra, handũ mangĩruta wĩra hangĩkorwo he hega mũno. Yeah. Tuna Sami aroiga the introduction of SACCOs can help starting small because everything is not lost, there is hope. Nĩ kũrĩa indo ithũkangĩtio nona agakiuga rĩngĩ mangĩkorwo makĩambĩrĩria gũkorwo magĩtonya thĩinĩ wa SACCO na mbeũ njĩthĩ magĩtonya thĩinĩ wa SACCO nĩ gũtuĩka atĩ nĩ ciamateithĩrĩria. Irene Rebiro thengio mũno. And then Sami nĩ ekũrĩtie how best can they use the AI, mbeũ njĩthĩ na ũhoro wĩgiĩ AI ĩno nĩ mĩtambo ya ũkinyanĩria. And then tũkĩrĩ na timu ĩngĩ haha ũguo ngakĩona mũndũ ũgwĩtwo thimũ ĩno ũrĩkũ Daniel Njogu thengio mũno nĩ twakuona na youths have been used as a bridges especially in the political arena. Na mũndũ ũgwĩtwo Sami agakiuga ũrĩa mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩhũthĩka ta ndaraca wona maringia andũ mwena ũrĩa ũngĩ and then magagĩtuĩka atĩ nĩ mathiĩ na mbere na ũkorwo makĩdisappearĩte. And then tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mũciri thengio mũno nĩ twakuona ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Mũrĩithi wĩ kũrĩa Chuka, Paul Ngugi wa Kamwangi Gatundu North nĩ ngatho cia mwanya mũno. And then Outer Ring Road as usual twĩna mũndũ wĩtwo Maina thengio sana sana. Matwa Santi wĩ kũrĩa Gĩkũyũ nĩ twakorwo na ũgakiuga mbeũ njĩthĩ thengio mũno nĩ maigua marĩ well represented. Mũndũ wĩtwo Tabi thengio sana sana, ona we rĩngĩ nĩ twakuona. Na rĩngĩ tũkĩrĩkĩrĩria Dennis nĩ twagwĩtwo nĩ Sami ũhoro wĩgiĩ AI, ndiũ mbeũ njĩthĩ tũngĩka atĩa kana mangĩka atĩa nĩguo gũkorwo makĩhũthĩra ona ningĩ mĩtambo ĩno ya ũkinyanĩria na ũhoro wĩgiĩ technology atĩ no korwo marĩ thĩinĩ wa mĩrũrũngano at least nĩ megũkorwo magĩthondeka ciringi ĩmwe, matige gũtuĩka atĩ rĩngĩ marĩ thĩinĩ wa mĩrũrũngano na kwĩna andũ mara benefit thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩyo ene no makainũka rĩngĩ marĩ agurarie. Hau mbeũ njĩthĩ nĩ magĩrĩirwo nao onokorwo no tũrauga no tũrahinyĩrĩrio rĩ, ndwagĩrĩirwo ũhinyĩrĩrio nawe wĩhinyĩrĩrie, nĩ wagĩrĩirwo nawe ũgetha ũndũ wagwe. Na nĩ wega maũndũ maya ta maya ma technology na AI rĩ mokĩte kũhũthia maũndũ kana gũtũteithĩrĩria, kĩoguo na nĩ very accessible tondũ ona wĩna thimũ yaku ta ĩno rĩ nĩ ũkũhota kũ access maũndũ mangĩ, nĩ ũkũhota kũbangĩra mũndũ schedule yake, mũndũ wĩ wabici maũndũ make ũkamũbangĩra, kana okorwo nĩ tũũndũ tũnini tũnini twa designing ũgeka. Kĩoguo niĩ no ndĩ-merge mũndũ wothe wĩna accessibility ya technology rĩ, reke tũgerie o nguga magerie nĩmo mahota. Ndũgaikare hau wone to nĩ hinyĩrĩirio weterere kana kĩrĩa weterere kĩrĩa ũrerirwo nĩ mwanasiasa, onawe no ũhũthĩre kĩrĩa wĩnakĩo kuona kĩrĩa ũtarĩ. Yeah. And then kũrĩ na mĩeke ya entrepreneurship, mĩeke ya mawĩra, mĩeke ya gwĩtũma mbeũ njĩthĩ, kwĩna arĩa marokire Gĩkomba, kwĩna arĩa marokire mĩgũnda, kwĩna arĩa maraitĩrĩria mĩtĩ maĩ, kwĩna mweke ũcio kana rĩngĩ mbeũ njĩthĩ tu meterere mweke kana onao no metũme, wona metũma and then najipa hau wauga no gwĩtũma, ndũgaikare hau weterere kwĩragwo ciakorire waco mũgũnda. Kĩoguo we wetũma rĩ o kũu mathero-inĩ rĩ kũu nokuo kuona mĩeke ĩngĩ kana mweke ũrĩa ũtũire wethe, no kuga weterera rĩ ũreterera ũĩ atĩ kwahota gũkorwo ũrĩa wakwĩragĩra o agũkenie. Kĩguo nĩ wagĩrĩirwo nawe ũgetũma ũgetha. True. Yeah. Na rĩngĩ tũkĩrĩkĩria no nyende kũigua mũgambo waku tondũ mbeũ njĩthĩ tũrĩ aingĩ, nĩwona mbeũ njĩthĩ nĩ aingĩ, nĩwona wona gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ 2027 mũgambo wao wĩ thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ kura. Rĩu ĩkorwo wĩ mbeũ njĩthĩ nĩ wathiĩ kũrũrũngana ndũrĩ na kura, rĩngĩ no wage kũiguĩka mũno, rĩngĩ we no makũigue. Dennis, we wĩ ta mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ ũkũmera atĩa ũhoro wĩgiĩ kwĩyandĩkithia ihinda rĩa kinya? Nĩ magĩrĩirwo kwĩyandĩkithia, twĩyumĩrie mũndũ ekura. Ona ũguo aingĩ marauga ng'ania nĩ tũkamũruta, ng'ania nĩwe tũgeathura, na ndũngĩmũthura ũtarĩ na kura. Kĩoguo nĩ wagĩrĩirwo ũndũ wa mbere amba ũthiĩ wethe kura, okorwo nĩ gĩbandĩ wateire kana ũtarĩ, thiĩ woe gĩikare kĩ ready. Ona mũndũ agĩthiĩ mbara ambaga gwĩbanga, kĩoguo nĩ wambe wĩbange. Webanga woya kura rĩ, hĩndĩ ĩyo mũgambo waku nĩ kura ĩyo yaku ĩmwe. Kĩoguo ona ũngĩkorwo ũtarĩ onayo, ona ũtinde ũkĩhũyũka ũkĩhũyũka, mũgambo waku ndũngĩigue, ndũngĩiguĩka, ndũngĩiguĩka. Na rĩu ona ũguo haha ngĩrora niĩ mwena ũyũ wakwa rĩ, hena my nĩ cousin ya my mom, ndio etagwo atĩa? Etagwo wa George, nĩ mũkũrũ no Cousin ya your mom? Ĩĩ. Angĩkorwo nĩ mũirĩtu ũcio nĩ auntie, angĩkorwo nĩ mwanake ũcio nĩ auntie, etagwo wa George, e mwena ũrĩa wa Kairi. Nĩendete mũno onake gwĩtanio na mbeũ njĩthĩ onokorwo nĩ mũkũrũ, na nĩ anja ndĩmaririkanie mũndũ wĩ kĩo ndagaga mũthambia. True. True. Kĩguo ũguo no ũndũ ũmwe na gwĩtũma, na ona nĩndĩrona haha ona my mom e tuned. Kĩndĩmũgeithie tu my mom o harĩa arĩ, nake no andirikanagia ndũgaikare o ũguo weterere, nĩguo ũthiĩ wethe na nĩ ũkuo nĩ ũkuona, nĩ ũkuona. Aha. Na haha ona ndĩna ona Samure Mũhambo, nake nĩ ageithĩke mũno na e hamwe na ithuĩ, no anjĩra ndĩmaririkanie gwĩtũma na ona gũkorwo mwĩ hamwe. Mbeũ njĩthĩ nĩ magĩrĩirwo manyitane, tondũ na current situation itũ rĩu bũrũri-inĩ rĩ, ndũngĩiguĩka wĩ wiki, no mwĩ hamwe nĩ mũraiguĩka. Kĩoguo niĩ ũrĩa ingĩmũhoya mbeũ njĩthĩ twĩtĩkĩre, ũndũ wa mbere twambe twĩyeheranie na njohi na ndawa na ikundi citetĩkanĩte kana goons, tũtige gwĩtĩkĩra kũhũthĩka. Reke tũkorwo ithuĩ rĩ nĩ ithuĩ tũramahũthĩra kuona kĩrĩa tũrenda. Reke tũtige kũhũthĩka nĩo makĩenda kĩrĩa marenda, na mona kĩrĩa marenda magatũriganĩrwo. Kĩoguo tũkorwo tũkĩrutanĩria, tũkorwo twĩ hamwe na tũnyitane, na kwĩragwo mũndũ ũrĩa athiĩ gwetha ndangĩaga. Nĩguo. Kĩoguo tũtigetere hĩndĩ ciothe atĩ nĩ twamũcagũrire, we ndagũcagũrire, ndakũheire kura, he wĩra. Reke tũkorwo ndĩ harĩa ndĩ, he gabiacara ndĩ nako, he ũndũ ndĩreka, twacemania ngakwĩra atĩ he kaũndũ njĩkaga no nyone kangĩ kegega, no to gũikara ũguo njikarĩte o ndetwo. Waikara ũguo nĩguo kũhũthĩka maũndũ-inĩ marĩ moru. Nĩguo, nĩguo. Yeah. Asante. And then mũndũ ũngĩenda gũkorwo agĩkũ engage, akĩmũ engage mĩtambo njĩthĩ thĩinĩ wa social media, nĩ platform ĩrĩkũ angĩkorwo akĩhũthĩra, Dennis? Platform nĩ nyingĩ, twambĩrĩrie ona Facebook. Ũngĩthiĩ Facebook wethe rĩtwa Kadeno, rĩu nĩrĩo njũĩkaine mũno. Ona ũngĩthiĩ mwena wa TikTok no rĩo no Kadeno, nĩ ũkũnyona o hau. Ũngĩthiĩ mwena wa X rĩtwa no rĩu, na nĩ ũgũtuona, nĩ ũkũnyona kũu niĩ ndĩ personally, na kĩũria gĩothe ũngĩkorwo nakĩo it's very welcome, no ũnjũrie, no tũ engage, na ona handũ ũngĩkorwo wĩna forum yothe, no okorwo nĩ mbeũ njĩthĩ ũmacokanĩrĩirie hamwe, wethe mũndũ wa kũmarĩria kana wethe inquiry o yothe, ndĩ open, no ũnjĩte na no tũke twaranĩrie mbeũ njĩthĩ na tuone kana nĩ tũkwĩruta mũkuru ũrĩa tũrĩ nĩ ũndũ wa rũciũ. Asante, nĩ ndakena mũno Dennis, na God willing no tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩaranangagĩria, and especially nĩ ũndũ wa mũmbeũ njĩthĩ wa kĩrĩma na mũmbeũ njĩthĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ngatho tuma na Dennis, nĩwe uma mũgeni witũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ nyendete mũno mũno ũhoro wĩgiĩ ũtongoria wa mbeũ njĩthĩ nĩ gwĩtũma, na toguo wakorwo ũkĩigua nĩ atĩ we wĩtũme, wona wetũma shughuli itajipa. Tuma na Eric David o ũndũ ũmwe na MC hamwe na Brian, na nĩ ngatho cia mwanya mũno mũno. Niĩ tũtũngane thaa 7 nĩ ũndũ wa mohoro ma kĩheo kabiru na njĩra ĩtiranĩte. Njĩtagwo Wairura.